Nĩ igongona rĩa kũrugũria rũgiri rũrĩa rũtanyĩtwo kũnyita itemi inene harĩ ũgitĩri wa thĩ ya mũthemba wa ndongoro. Thĩ ici iria ciarĩ nyingĩ ũndũ nginya watũmire itũra rĩa kwa Ndongoro rĩgĩe rĩtwa rĩrĩ irorete kũhuka thĩ ng'ima. Na nĩkĩo thirikari nene, thirikari ya kaunti ya Laikipia na andũ kĩũmbe manyitanĩte gũcigitĩra. Nĩ igongona rĩhumbirwo riri nĩ minista wa ũgendi Najib Balala. Mũnini wa abitha mũnene wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ augĩte marutĩte mũgũnda ũcio nĩguo nyamũ icio igĩe gwa gũciaranĩra. Gũcokia ndongoro gĩthaka-inĩ kũrĩa ciatũraga tene, na ciacoka gĩthaka-inĩ nĩ igũciarana na ciongerereka rĩ nĩ tũgũitwara kũrĩa ciatũraga ta Kĩandongoro. Gĩtagwo Kĩandongoro tondũ kwarĩ na ndongoro nyingĩ tene, na rĩu tũrenda ciyũre Kenya cikorwo cirĩ nyingĩ mũno nĩguo itwarwo mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩngĩ. Mũnini wa abitha mũnene wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ongereire atĩ hena ũgwati njiarwa cia rũciũ ciaya kwaga gũgakora thia ici na nĩ cia bata harĩ mĩtitũ na nginya kũrehe agendi. Nyamũ icio ciĩ gĩthaka rĩ nĩ gĩtũmaga gĩthaka kĩgĩe na riri, gĩgakorwo ona ũngĩũka kwĩrorera mĩtĩ nĩ ũrakora kinya na nyamũ. Na rĩu nyamũ icio irĩ gĩthaka-inĩ mai macio nĩ manoragia gĩthaka, na rĩrĩa ciĩkuo nĩ ihotaga nakĩo gĩthaka gĩtigakorwo kĩrĩ o hau gĩtiratũmĩka, nyamũ ici ikarĩaga mahuti marĩa me gĩthaka-inĩ. Mĩario yake ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa gavana wa Laikipia John Mwaniki, akiuga nyamũ nĩ cia bata harĩ bũrũri kũgĩa mbeca cia ũkũria, na nĩkĩo na thirikari ĩrekerera gũcithingata kuona nĩ igacĩrithagia ũgendi. Na nĩ tũrarora nginya ũhoro wĩgiĩ okorwo nĩ ũhoro wa indo ici nyamũ ici cia gĩthaka ikahingĩrwo nĩgetha igatiga gũkorwo ciĩna ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, mahiũ na mĩgũnda, nĩgetha tũkahota gũikarania nyamũ na andũ, tondũ ũguo nĩguo Ngai angĩendete na nĩguo ũtongoria tũhete tũramate. Mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Laikipia augĩte atĩ no nginya andũ metĩkĩre kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩguo ona bũrũri ũgĩe na ũthaka na oho kũrehe ageni gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ. Ũyũ kĩrĩa kĩratũma twĩkĩrĩre thĩnga nĩ gũtuĩka nyamũ ici tũhetwo cia gĩthaka nĩ Ngai, nĩ ũtonga witũ, na nĩguo tũngĩenda ciana citũ cikũre ikĩmenyaga ũtonga ũyũ nĩ wa gũtũteithia, nĩgetha kĩgĩna kĩrĩa kĩoneka kana baida ĩrĩa yonekaga harĩ rĩrĩa agendi moka kuona nyamũ ici rĩ nĩkĩo kĩhotaga gũtũheithia mbeca cia gwaka mabara, cia kũgũra ndawa thibitarĩ na maũndũ mangĩ maingĩ thirikari ihotaga gwĩka. Gũkũ bũrũri-inĩ thia ici itigarĩte o 150 na cibataraga kĩharo kĩariĩ nĩguo ciciarane, kuona ciakimanĩrĩrio nĩ cikuaga. Matanya ma mũtaratara ũyũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ndongoro nĩ ciongerereka na thutha wa kuongerereka igakorwo ikĩrekererio icoke gĩthaka-inĩ ta ũrĩa ciaikaraga tene. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ kaunti ya Laikipia, njĩtagwo Martin Mũnene.